Nĩndakũgeithia we mwĩroreri wangu wa Karanja MCTV, wĩ ũthiaga na mbere na gũtũrũmĩrĩra na njĩra ya gũ-subscribe, na njĩra ya gũ-share, na njĩra ya kũ-like na video citũ ciothe, na njĩra ya gũtũ-support thĩinĩ wa project-inĩ ciothe iria tũkoragwo twĩ nacio. Nĩndakuoya mweke ũyũ nĩgetha ngũnyite ũgeni thĩinĩ wa The Morio Family Conference ĩrĩa ĩgakorwo ĩkĩhanĩka tarĩki 24 mweri ũyũ wa 11 mwaka wa 2023. The More Family Conference ĩgakorwo ĩkĩhanĩka kũndũ gwĩtagwo Kĩharũ, kũndũ gwĩtagwo Mbiri, kũndũ gwĩtagwo Gĩkuũ. Kũu nĩguo tũgatũngana The More Family ithuothe nĩgetha tũkorwo tũkĩnyitanĩra na njĩra ya gũcokeria Ngai ngatho nĩ tondũ wa kũrĩa tũrutĩte, kũrĩa mwathani atũtwarĩte, maũndũ marĩa tũhotete gũkorwo tũgĩka. Nĩ tũgakorwo twĩna andũ aingĩ mũno arĩa magakorwo magĩũka nĩgetha matũ-support. Angĩkorwo wĩ hau ũguo na no wĩtĩkĩre kũnyitanĩra hamwe na ithuĩ thĩinĩ wa The More Family Conference, no ũtũhe mĩrĩngĩti, no ũtũhe mĩtu ya ngano, mĩtu ya ngima, no ũtũhe indo iria ciothe ũngĩtũhe nĩgetha mũthenya ũcio ũgatuĩka very successful, na no ũtũ-support na njĩra yothe ũngĩhota nĩgetha mũthenya ũcio ũgatuĩka wa gũkorwo ũgĩkinyanĩra. Nĩ tũkoretwo tũgĩgũkenia. Do you love us? Nĩ ũkenete nĩ tondũ wa wĩra ũrĩa tũkoragwo tũkĩruta? Support us nĩgetha mũthenya ũcio ũgatuĩka wa bata na ũgatuĩka wa gũkorwo ũkĩgacĩra. Na no ũtwarĩrie kũhĩtũkĩra namba citũ cia thimũ 0794 308 645. Tũhe mũrĩngĩti ũmwe tũkahutia andũ akũrũ, tũmahe irio na tũmahe mĩrĩngĩti nĩgetha tũthiĩ na mbere tũkĩmonia wendo wa The Mũrĩo Family. Namba itũ nĩ 0794 308 645, 0794 308 645. Tũgagũcokeria ngatho cia mwanya tondũ wa wendo waku. Thiĩ na mbere na gũtherema, thiĩ na mbere na kũrũgama mwena ithuĩ. Ngai witũ no mwĩhokeku. Nĩ wega.